Ni ndereti ithugunditwo ni kamiti ya ugima wa mwiri mbunge-ini ya Nakuru ikiariririo rita ria keri na umuthi MCA ni monanirie kwaga kuiganira na icunjĩ imwe cia mutaratara uyu wa kiwatho undu uria ucungiriirie ndereti ino gucokio kuri kamiti ya ugima wa mwiri mamithurime. And I don't think as parents in this house it is our duty to make some kind of bills that are supporting people to kill. The joy of every woman ni kusikia kwake mtoto analia. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo hatuwezi kubaliana nalo. Therefore the bill has to be withdrawn. We will not put a question. We have not killed it, but we want to withdraw those issues. Imwe cia icunjĩ iria mararegana nacio ni arigitani gwĩtĩkĩrio gũtabania ũruti wa nda na rũtha rwa mũtumia ũrĩa ũrĩ na nda, ciana nini gwĩtĩkĩrio kũhũthĩra ndawa na mĩbira ya gũbanga ũciari, o ũndũ ũmwe na mũtumia mũritũ kwaga gũthimwo mũrimũ wa mũkingo atamenyithĩtio. The amendments proposed in the report are not sufficient, Mr. Speaker. Ni kumana na icunjĩ ici MCA ya Nakuru matongoretio ni Speaker Joel Kairũ mokĩrĩire kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ makiuga kũrĩ na ikundi imwe itarĩ cia gĩthirikari irageria gũkungia wara wa gwĩtĩkĩria ũruti wa nda na ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ kũrĩ ciana ikĩhũthĩra mbunge cia kaunti. Rĩu twarigwo atĩrĩrĩ, biru ĩno raiga atĩ nĩ ya kũgirĩrĩria mwana akũre, nĩ ya gwĩka atĩa. Rĩu tuona biru ĩno ĩna maũndũ matarabatana na ũgĩkũyũ na mira. Thĩinĩ magekĩra tũũndũ tũngĩ hau ũguo. Magĩciria atĩ mbunge ya Nakuru ti athomu. No reke mamenye atĩ mbunge ya Nakuru nĩ athomu na nĩ mamĩthoma na nĩ mamĩrega. Makĩria nĩ maugĩte nĩ njĩra ya gũtũgĩria waganu na ũhagũku wa mĩtugo, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ wa Nakuru. Atĩ ciana cionanage kĩmwĩrĩ tondũ ũcio nĩ waganu ũngĩkorwo kĩingĩha bũrũri na ningĩ ona ciana nĩ gũcihe rũtha rũngĩ rũru. Gwatuĩka mũtumia nĩ arĩkĩgĩaga nda gũgacoka gũgatuĩka atĩ auga ndekwenda kũgĩa mwana akĩrute rĩ. Na thaa ici tuthiaga ta rĩngĩ wathi kĩara-inĩ na haha wakora kĩhuno gĩtetwo na hau rĩngĩ mwana mũkwa gekĩrĩtwo kotoni ũkaigua ruo mũno. Ũhoro ũcio nĩ mũru mũno. No kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ Njũgũna Mwaũra, itanya rĩa ndereti ĩno nĩ kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nakuru, no ĩndĩ akongerera kuga nĩ megũkorwo makĩrora kĩrĩ icunjĩ iria ituthũrĩte ũregani na gũcokia ndereti ĩno kwarĩrĩrio rĩngĩ. Bill ndĩgũithĩtio, bill ĩrĩ on the process, no ma issues iria members ma raise nicio tũrathi kũrũnda nĩgetha tu expert tũrute imwe twĩkĩre kũringana na wendi wa members. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.